Gavana Anne Waiguru ni atongoretie ũhingũri wa thibitarĩ wa Matandara Gathigiri mwena wa Mwea, arĩ ũmwe wa mathibitarĩ 20 marĩa marĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari ya kaunti matũũra-inĩ ngũrani ma Kĩrĩnyaga. Gavana Waiguru ni arutĩire mũkana marigitari na aruti angĩ a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, akiuga atĩ arĩa makũnyitwo na mahĩtia ma kũiya ndawa nĩ makuoerwo makinya marũrũ. Atĩ ona mũndũ anyitwo okorwo nĩ kliniki yake agũtwaraga ndawa, kliniki ĩyo ĩhingwo na tuoe license ya kuma county government, na ona athiĩ Nairobi ndakaheo license. Tukorwo na watho ũgũtũteithia nĩ ũndũ ũguo nĩguo tũngĩhota gũkorwo nĩ tũragitĩra ũhoro wa ndawa, nĩ tũtũraga tũcigũraga. Andũ aya gavana nĩmo megũgũcungĩra ndawa icio. Andũ aya monaga kari gakĩingĩra haha ũgacũthĩrĩria ũkona kana nĩ ndawa kana nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ mũgwĩka ũguo. Waiguru augĩte atĩ kũrĩ na arigitani arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti, ĩndĩ marĩ na mathibitarĩ mao kĩũmbe, na hĩndĩ ĩrĩa arwaru mathiĩ thibitarĩ makoretwo makĩmatũma mathibitarĩ-inĩ mao, rĩu akĩmoria gũcagũra wĩra ũrĩa mekũruta. Ndagĩtarĩ athure kana akũrutĩra mũingĩ wĩra kana nĩ akũruta biacara. Gũtirĩ mũndũ ũramũlazimisha. Wenda wĩkĩra private clinic no sawa, wethiĩ wĩkĩre private clinic. No ndũgakorwo wĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ ya mũingĩ ũcoke ũkorwo na private clinic. Na nĩngũmwĩra nĩkĩ mekaga ũũ, ona kwĩna ndawa, ona kwĩna x-ray, nĩ ũndũ mũndũ ena biacara yake kando ya kũhũra mbica, agũtinda agĩkwandĩkĩra ũthiĩ across the road ũkahũrwo mbica private, makahitha supplies iria tũheanĩte thibitarĩ-inĩ. Ndagĩtarĩ wothe ndia cindano tondũ tarĩ private aba cietereire indo iria ikoretwo aba matindage aba. Wona aba na cindano ikamũmundaga ũtukũ akariga gwatirĩrĩ kuruma tondũ rĩu wakinya tũkũmũikĩria maboya. Waiguru ongereire atĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo akĩiya ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ egũkanjĩrwo marũa nĩ thirikari ya kaunti na ahingũrĩrwo thitango. Aikari a itũũra rĩa Mathangauta nĩ makenereire kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ, makiuga atĩ hau kabere marohaga thabarĩ ndaya nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ gwetha ũrigiti. Tũtũũraga tũthiaga kũndũ kũraihu kuma gũkũ ta Kĩmbĩmbĩ, na rĩu madam gavana nĩ watũkuhĩrĩria thibitarĩ ĩno, nĩ tũgũka na nĩguo tũcoke gũtungatĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Na andũ acio maretwo katero namo nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũbĩtana namo. Acio maretwo maraiya ndawa, acio nĩo metagwo magũthũkia wĩra ũrĩa ũrarutwo mwe. Ũkiuga wĩra warie na maruga wĩra ũtĩka na ithuĩ tũmwe namo nĩ tũkuonana namo. Oho aikari aya nĩ mamũkĩrĩte irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Gavana Waiguru akiuga atĩ nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria makĩria kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Thutha wa Gavana Anne Waiguru kũhingũra thibitarĩ mwerũ wa Matandara kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arutĩire mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩiya ndawa cia mũingĩ atĩ nĩ magũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matandara Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.